Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩrĩirwo ũmenyereri mũnene harĩ kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 na ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩirwo nĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthika mwĩrĩ ũkuĩte kumana na mũrimũ ũyũ o kuma kũharĩrĩrio kwa mwĩrĩ gũthikwo na gũtheria arĩa magũtabanagia mĩhang'o ĩno. Iko-inĩ iria irahanĩka mĩciĩ-inĩ kumana na gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ, mĩtaratara ya kũra riboti kũmenyithania gĩtũmi gĩa gĩkuũ gĩkĩ nĩyandĩkithĩtio nĩ thirikari, na angĩkorwo ũthuthuria ũronania mũndũ akuĩte kumana na gĩtũmi kĩngĩ tiga COVID-19, mwĩrĩ wake no wĩtĩkĩrio kũigwo mocarĩ-inĩ o yothe thutha wa kũhĩtũkĩrio moko-inĩ ma mũtaramu ũkinyanĩire. Ũngĩtuĩka ndariri ciothe ironania mũndũ akũ kumana na mũrimũ ũyũ, no nginyagia Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩmenyithio thutha wa mwĩrĩ kũgererio ithimi-inĩ cia lab na gũthĩnjwo nĩguo kuona kana nĩ ũrĩa akuĩte kumana na ndwari ya COVID-19. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yarĩire mĩtaratara ĩtanyihĩire 12 ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo ikinya gwa ikinya nĩ timu ĩrehetwo ũigĩrĩrĩki wa kũrũmbũyania na mwĩrĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ wainũka kana gwĩkora na virus cia mũrimũ ũyũ o kuma ihinda rĩa kũiyũkia mwĩrĩ gũtwara ũkahurũkio nginyagia o rĩrĩa marĩcoka kũrĩa maumĩte. So you will use that top layer of the glove to remove all the outer items. So like the shoe covers will be removed by the top layer of the glove. Gatagatĩ-inĩ ka makinya marĩa marĩirwo nĩ hamwe na gũbanga timu ya arĩa magũtwarithia mĩhang'o ĩno, kũharĩria indo iria ikũhũthĩka nĩ hamwe na ndawa cia kũhuhĩra, gwĩkinya tene harĩa mwĩrĩ ũrĩ mehumbĩte matonyo nĩguo kũrigĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ, kũharũkia mwĩrĩ mũhuko-inĩ wa mwanya wa gũkuĩra andũ arĩa akuũ na kũikia ithandũkũ-inĩ ũrĩ mũhuko-inĩ ũyũ kũringana na wendi wa famĩlĩ. Na haha nĩho famĩlĩ ĩraheo mweke wa kuonania gĩtĩo kĩa mũico kũrĩ mwendwa wao wa mũira mwĩrĩ ũthikĩtwo, marĩa matũrigicĩirie makahuhĩrwo na ndawa, na timu ĩno ĩcokererie kũrĩa ĩkumĩte, kũrĩa onao thutha wa kwaũra matonyo maya marahuhĩrĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra matirĩ hatĩka-inĩ. Ona kũrĩ ũguo arĩa maratwarithia mĩhang'o ĩno nĩ mabatiĩ gũthingatithia mĩtaratara ya ũndũire ĩrĩa ĩkĩrĩirwo na kwamba kũmenyithia famĩlĩ mĩtaratara ĩno wa mũira maingĩrĩte wĩra-inĩ ũyũ. Timu ĩrĩa ĩhetwo wĩra wa gũthika mwĩrĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na narĩ mũndũ ũmwe wa famĩlĩ, abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ, mũtongoria wa itũũra, abithaa wa borithi na mũtaramu ũngĩ o wothe wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.